Kĩrabu-inĩ kĩa Midnight Gardens kĩrĩa kĩrĩ Kimbo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ekwĩrwo na awĩici makinyĩtie thikũ ciao 40 thutha wa kwambĩka njama ya kũiya njohi ya mũigana wa ciringi mirioni 1 na kũraga mũrangĩri wa kĩrabu kĩu na thutha-inĩ kũhobanĩrio nĩ maobitha ma borithi. Nĩ ũndũ wa information ĩyo, ũmũthĩ ũyũ twakorwo na breakthrough, twanyita majambazi aya ũrona haha ana. Wiki ĩno ĩrathirire ningĩ harĩ ũmwe ũranyitĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ agĩtarĩria augĩte nĩ maramenyithĩtio nĩ mbunge cia wathani ũhoro wĩgiĩ ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ, aici aya makĩrongoreria irabu njerũ. Mwĩbu nĩ ũranengeria thimũ akerwo ĩhĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ngerwo kũhana kũhana niĩ nĩ ndauma ihenya ngoka njokete na gũkũ ngakora rĩu niĩ andũ mareketio gũkũ, andũ maiyĩte njohi makaingĩra kaunta makaiya na makanjũragĩra soja. Rĩu niĩ ona njahota nginya kwaria ndĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro. Kũratuĩka njama ĩno ĩratongoragio nĩ mwendia wa nyama bakuhĩ na kĩrabu kĩu makĩhũthĩra indo ndubu na ingĩ iria nĩ mũhiano wa mũcinga nĩguo gwĩkĩra mũingĩ na aruti wĩra guoya. Ciĩtagwo crude weapons. Harĩ jack, jack nene ĩhiana tarĩ ĩkahiana tarĩ mũcinga, no nĩ mũhiano wa mũcinga, no ũngĩrora ciothe icio nĩ ciĩtagwo crude weapons, koguo hatirĩ mũcinga, no mũndũ wa kawaida angĩonio cuma ta ĩyo, jack ta ĩyo, ahota kũ imagine ĩyo nĩ ĩyo nĩ mũcinga, ũcio nĩ mũcinga. Wongerereku wa ciĩko cia ũici gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũthiĩte na mbere gwĩkĩra mũingĩ guoya, amu gũtirĩ mũhũri wa biathara araiga yake ĩkatherema, amu tũrĩa nĩme tũrakorwo tũmĩetereire gweterera baida. Komanda wa borithi Kiambu akiuga aya tio a mũico, amu no mekũthiĩ na mbere na kũigĩra angĩ mĩtego. Rĩrĩ nĩ igũtha inene thĩinĩ kũrĩa ahũri a biacara, mũno mũno arĩa mendagia njohi ĩrĩa harari, nĩ gũkorwo mũndũ agĩthiĩ kũiga kawĩra gake arakorwo agoka agakorerwo nĩ andũ ta aya magoka makamũthũkĩria. Ushirikiano witũ na community nĩ ũrateithia mũno. Reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na community na borithi, na tũgũkorwo na breakthrough ya maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Maya mokĩte ciumia 2 tu thutha wa ngero o ta ĩno ũgũtabanio kilomita nini kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ o itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.